kaundu gakoretwo gakiingia tariu ne tutue ne wakora andu handu hena njau hena wa ng'ombe na hena gacau andu acio ngimeta atia ingikora mundu gwitwo wa ng'ombe na gacau na njau handu hamwe handu ha kumageithio mundu o mundu ingimera atiriri muriega ng'ombe ici no merio muriega ng'ombe ici muriega mahiu maya muriega muhiu maya muriega ng'ombe ici Muthuri mwirarani wa ceceni Ithaga TV ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gutwarana na ithui umuthi turathoma maritwa ma nyamu no horo ria mwega tukwambiriria na cia mucii ta icio twagwetha iguo tutigirire maundu macio ni makinyanira ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri noguo ni kuga ni ikereka ri gukorwo ri rigemu muno kabisa noguo ni kuga no korwo kiaraniria na ithui agikorwo ahutio ni maritwa mau namba itu ya SMS ario 23912 no korwo kiandika ndumiriri nguhi utwaririe ona kuria nenda-ini citu ciothe ciokinyaniria ni Ithaga TV utwire kana hihi niwe mundu witagwo Njau Gacau ona nie njitagwo Gaturu wa Njeri uguo ni kuga mathabu mau tutitigitwo nja ona njogu eho indi mbere ya twambiriirie maundu macio mothe ri ndina ndumiriri njega iguru ria tabarira igimainie na wirute ruthiomi ndumiriri ino ni kuma gwa kambuni nguthi ya wendi wa migunda guku bururi-ini kambuni ya AMG Realtors aria kwa makiria ma miaka 10 makoretwo thuguri-ini wa wendio wa migunda na matire maroro uguo ni kuga kahinda-ini kau gothe nikio metikirikite na gutuika kambuni nguthi ya wendio wa migunda guku bururi-ini ndakwira uguo niki ihinda-ini riri turerete Christmas mena offer njega muno makiria na kwa muhiano guoya mwena wa Juja ni tauni irakura na gikiro kinene AMG Realtors mambiriirie phase 1 phase 2 phase 3 ginya phase 6 ciothe igathira indi ndugakorwo kimaka phase 7 ni hindi iraruguririo noguo ni kuga mena broti ta 50 by 100 haria marakwenderia na milioni 3.2 3.2 mbere ya thogora wa batirite ndakwira ni tauni irakura na njira nene indi woka na cash ugakorwo kihererio ngiri makana meri ukienderio na milioni 3 aranirie na AMG Realtors niguo gutigirira ati ona broti ino kigura he ngiri 100 irio kuigirira uko kiingira thiini wa draw ya gukorwo kihotanira nyumba ya makiria ma milioni 7 thiini wa mubango wa Bamba Nyumba na AMG ndagika 25 kuma Juja wi tauni uguo ni kuga no urute wira no ukorwo ugitora mwana JKUAT kwina Juja preparatory uguo ni kuga ni tauni irakora na ihenya ndugetikire thogora ucio korwo kiambatira utari uregwatira haku araririe na AMG Realtors kuhitukira namba 0796 888 iguru wa motheri mundu gwitwo Njogu tutikiingire thiini wa tabarira ni geithika muno mwiroreri wa Ithaga TV na karibu sana wirute ruthiomi show ukireherwo ni Gaturu wa Njeri na nie ngetwo Njogu comedian kana wa weru wa Kiraguri na umuthi ni turathoma topic njega muno ya kumenya uhoro wa nyamu ni tondu ru turaingira Christmas amwe anyu ni meguthie gicagi na riu hindi yo muguthie gicagi ni wega ona ciana ciaku cimenye nyamu ino yetagwo atia na ino yetagwo atia nigetha ndugagithie gicagi mwana waku akuri ngui ino kuria miri weori ni amuhiriga uriku na he muini wineti yogu kana conoke mbere yake ya muciari ria muguthie gicagi mwana agakuria ngui ino ri iraria miri yori kare ngui iriku ni amuhiriga uriku riu igari moti yaku wega hau ongerera volume kungihoteka gacai wikira nigetha tuingire gibindi giki kia wirute ruthiomi exactly yes na mbere hatuthiite na mbere ri ndirenda tukinye mwena wa keno ni turakorirwo tugikinya kuo na turacemania na ruru reke ndige kuga hatiari gacau kana turacemania na andu aria maratwirire maritwa ma nyamu iria moi tondu tukwambiriria na domestic kana nyamu cia kurithia tugicokereria ri tuthie na mbere na ikereka riria ri mbere itu ria tabarira ya wirute ruthiomi ni twambe tutonye andu-ini tucokererie nau na maritwa ma nyamu cia kurithia ona tutire turakinya keno twamba kurugamira makenji tumenye andu aguku kana ni moi nyamu cia mucii na maritwa mao tuthii kana ni tugucemania na wa Njau wa ng'ombe na tumori muriega mahiu maya anyway ha ndikumenya ka hena mahiu reke tuigue kana ni maramenya uhoro ucio athuri muriega atiriri tukite guthoma nyamu cia mucii na maritwa ma Gikuyu ta mundu ni atwire nyamu iria ui na Gikuyu iria turithagia mucii ati hena mburi na ng'ombe mburi ri hena kiki kingi thungura hena thungura hena kiki kingi hari bunda
hena bunda ena ngũrwe hena ngũrwe bunda na gatagate ngũrani ya bunda na ndigiri nĩkĩ ngũrani ya ndigiri na bunda nĩkĩ bunda no ndigiri ĩni haya nĩkĩ kĩngĩ kĩ mũciĩ he ngũkũ haya nĩ uga mbũri na nĩ uga ngũkũ he harika no wĩ harika nĩ ndũ harika nĩ ĩrĩa ĩciaraga harika nĩ ĩrĩa ĩciaraga so ngũrani ya mbũri na harika nĩkĩ ciothe nĩ mbũri na harika thenge nayo nĩ ĩrĩkũ thenge nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na ya kũhaica ĩrĩa ĩtũmaga nĩgetha mwana oke atĩ thenge nĩ yake thenge nĩ ya kũhaica aya ambotige thenge rĩ auga atĩ thenge nĩ ya kũhaica kũringana nake thenge ĩkoragwo ĩkĩhaica kĩ na hinge harika koguo gatagatĩ ka ngũrani ya hena mbũri harika na thenge nĩ tũiguanĩra mbũri nĩ ĩrĩkũ rĩu mbũri ciothe nĩ mbũri no ĩrĩa ĩigũtaga rĩ nĩ harika haya nyamũ ĩno meka gĩko kĩu rĩ haciaragwo kĩ o mbũri kori haciaragwo kori haya nĩ tũkĩhe mwena wa ng'ombe mwĩ mĩthemba igana ng'ombe he atĩ he ndegwa harĩ mori he ng'ombe nĩ mĩthemba ĩrĩ ng'ombe nĩ ndegwa na mori haya ndegwa na mori haumaga kĩ he ndegwa gacaũ he ndegwa haumaga gacaũ na gĩko-inĩ kĩu no mũhaka hakorwo na kĩ haumĩte gacaũ no nginya hakorwo na ndegwa ĩkĩte atĩa ĩhaicĩte no mũhaka hakorwo na ndegwa ĩkĩte atĩa ĩigũtĩte kũhaica haya ĩkĩrĩ nĩ kũigũta atĩ ti gwĩka atĩa mũndũ ndabati kuga atĩa kũhaica nĩ kũhaica kwamba mũtĩ kũigũta ĩni ĩgũtĩte na rĩu rĩ ingĩũka haha njemanie na mũndũ nĩ ũraigua mũndũ he marĩtwa ma mũndũ ũigua makĩhutania na nyamũ taũ he mũndũ wĩtagwo njaũ ona ndegwa no harĩ nĩ harĩ kori atĩ nĩ harĩ nĩ kũrĩ hiti he mũndũ wĩtagwo hiti na nĩ kũrĩ njogu na nĩ kũrĩ njogu haya andũ acio ũngĩmakora handũ mahurũkĩte ũguo rĩ no ũmageithie mũrĩega nyamũ ici handũ ha gũtinda ũkĩmagweta marĩtwa nĩkĩ tondũ nĩ andũ ti nyamũ marĩtwa nĩmo marathiĩ kũhuanana na ma nyamũ andũ acio nonaga me mĩtugo ĩhana nyamũ icio makorwo metanĩtio nacio hatirĩ mũndũ wĩtagwo ng'ombe wĩ kĩrĩa mũingĩ magakorwo na gathĩna ka mũtwe acio matuagwo marĩtwa mau nĩ ũndũ wa rĩrĩ angĩkorwo kwao rĩtwa rĩu nĩ rĩciaragwo rĩgathiĩ ũguo rĩkarehe kaũndũ rĩgathiĩ ũguo magakua rĩ nĩathagĩrĩrwo rĩtwa rĩkarũgamĩrĩra nyamũ cia mũciĩ andũ nĩ maracimenya no rĩu mũthĩ nĩ mekũmenya ingĩ matakoragwo makĩmenya tondũ nĩ kũrĩ mũndũ onaga thenge na andũ amĩũkaga ĩtagwo thenge kana nĩ mbũri augaga ciothe no kĩ no mbũri he mũndũ onaga gacaũ na ng'ombe na ndume na augaga no ng'ombe ndarĩ amenya ngũrani nyamũ cia kũrĩithia ũguo nĩ kuga nĩ nyamũ cia mũciĩ kũrĩithia ĩni wĩ sawa rĩu rĩ ici na gĩthũngũ rĩ tondũ no mũhaka nginya ũrĩa ũrakĩenda kũmenya na gĩthũngũ rĩ kwĩna andũ a diaspora ciĩtagwo rĩrĩ domestic animals nĩcio ici animals iria tuigaga tukoragwo nacio mũciĩ tuikaraga nacio mũciĩ na ici nyamũ rĩ tukĩrĩithia nĩ nyamũ kuga atĩ cikaraga mũciĩ cigatũhe mbeca na kĩndũ kĩmwe gĩtũheaga mbeca rĩ nĩkĩ nĩ ng'ombe na rĩu rĩ ti wega ningĩ kugaga atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ macokete kuga ũrĩ ũkuo ng'ombe ĩno ti wega kũrumana na rĩtwa rĩrĩ hena gakware harĩa njini ng'ombe haha ndageta gakware sorry getagwo gatũ kang'ong'ori kana gathũrũbi kana gathũrũbi ona tũgĩthoma twĩ primary rĩ nĩ twathomaga Gĩkũyũ
Twikaga eni na G na gathrofi na ongo. Ena andu maugaga kamanda. Riu ri ng'ombe ri niyo itagwo ki? Niyo cow. Niyo cow. Na riu cow ri ni kuga ni ng'ombe nene irakamwo. Ni ng'ombe nene irakamwo. Tondu hena utiganu wa ng'ombe itarakamwo na ireka atia na ng'ombe irakamwo. Ino irakamwo niyo tugaga ino niki ni ng'ombe. Uguo ni kuga atiriri nigite na kana getagwo gacaũ. Na riu ningi ri uririkane o ritwa riri ri ng'ombe ri he mundu njiguaga agitwo wa ng'ombe to Mugikuyu ri ni aroraga muno agita maritwa mamwe to riatukanio ng'ombe mundu warithagia muno ucio ni mundu arithagia ng'ombe andu makama muthuri uria wa ng'ombe nona muthuri uria wa ng'ombe uria urithagia ng'ombe ndirari uhoro wocio riu nake mundu ungi ri kana gaciarwo ri gegwitwo John wa ng'ombe wa ng'ombe riumanite na ki riumanite na ng'ombe riu ri ningucoka nguria atiriri nyone ka Gikuyu ni uwi kana ka ng'ombe ri getagwo atia kana ka ng'ombe getagwo njaũ. Yes, very good. Njaũ ndihititie. Getagwo ki? Njaũ. Na ni kuri maugaga getagwo riri gacaũ. Wega getagwo ki? Getagwo gacaũ na gakobia na nje. Njaũ haha. Koguo mundu no uge njaũ kana gacaũ. Yes. Na riu haha na Githungu ri niko tugitaga calf. Niho twitaga ki? Calf. Andu a diaspora no marathie mataukite. Riu naguo ri Mugikuyu nake ri akiona atiriri handu ha gwita ningi mundu wa ng'ombe ri ni hari witagwo wa njaũ. Tondu mundu ucio ri ni arithagia tucaũ tuingi agitwo ki? Wa njaũ. Na ningi gaka gagigekanire gagetwo gacaũ. Na ni hari mundu witagwo gacaũ. Na hari mundu witagwo gacaũ. Ni ho riu ngukoretwo ndauga atiriri ungikora wa ng'ombe ri na njaũ ri na gacaũ ri ungimehera atia muriega ni urenda gutuike ni ndauma no horo no riu hau no mwirore turakienda agikenio hanini ti wega gugita andu ndungikora andu mete muriega ng'ombe ndungimera muriega ng'ombe ici ni ukuhurwo riu ri ino ng'ombe ri ni ng'ombe ya mutumia. Ng'ombe ni ya mutumia. Riu nayo ri ng'ombe ya muthuri nene ri nayo itagwo riri itagwo ndegwa. Baya maritwa ni mandu biu. Nginya ndegwa. Riu ndegwa ri nayo na Githungu ri niyo tugaga itagwo bull. Na tucoke tugeithie ndegwa bull muhunjia murata wakwa muno. Ndegwa bull ni atwiroragira muno. Riu ndegwa ri ni kuga ni nene. Na ni ya muthuri. Na ni yake ni ya muthuri. Uguo mwiroreri ri ciana ni irikuragia ire ni ng'ombe. Mwire no itagwo ki? Hena ng'ombe na ya muthuri ri itagwo ndegwa. To ciana wirute ruthiumi ni wega nginya ciana citu tugire atiri ikamenyaga ruthiumi. Tio tutirake na magithie kuracia na ki na shenge. Thetigu. Shembeteng. Riu ri ici ni ithe mwirore ndakiamba ki. Icio mwirore ni ataukwo. Ni amba ataukwo. Ni amenya hena ngurani ya ng'ombe na ndegwa na njaũ. Yes, riu icio ni amenya. Riu tuingire icio ingi. Tukoragwo tukirera. Na nguna twambe tutharie haha. Icio tondu ni makoro mathagumia ri na no tukumenya ona guthagumia nakuo ni gwika atia ri. Ngwiciria no tucibute niguo riu tuingire. Ona ng'ombe riu ni ithagumagia. Ona ng'ombe ni icokagia ithagumia. Ni. Haya. Ewe tukurora horo wayo ri. Igwitwo mburi. Igwitwo ki? Mburi. Mburi ri kenyone kana uraririkana na Githungu uria mwamitaga. Mburi twamitaga goat. Na no amenya thiko ici Githungu he uria marauga greatest of all times. Yeah, the goat. Greatest of all times. Koguo na Gikuyu no irie mundu wi mburi. Na by the way ciana cia thiko ici ni wega uciire goat ni mburi tondu ri no mwire what is a goat. Akurire oguo waiga greatest of all times. Marege kumenya ni mburi. Riu mburi ri ni wega twire mwiroreri ni ihuthagirwo na maundu maingi tondu utongona wa Mugikuyu na Mumathai niki ni mburi.
na ndiye kana no yatiriri tene gutiari na mbeca ate wathie kuracia ugetio mbeca aca ici nicio ciekaga ate cietagio koguo etagio mburi ona umuthi ri no iguaga mundu akirwo atiriri nigetha mugure muiritu uyu wakwa ri ngwenda mburi 99 uguo ni kuga atiriri ona thikũ ici to mũhaka oneane mbeca ni ũngĩkorwo wĩna ũtonga wa mbũri rĩ mbũri thikũ ici nĩ ciendagio mbeca nĩ ciendagio ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we mwanake na mũirĩtu mwĩ hau na nĩ mũrenda kũhikania mũirĩtu tiga kwenda mbeca mũno reke mũreherwo mbũri na njĩra nguhĩ wageria kuga ona hatirĩ handũ ũngĩthiĩ ũthoni wĩrwo rehe mbia fulani wĩragwo mbũri rĩu andũ makorwo matikũrehe mbũri nĩcio ciugithanagio maita mbũri icio rĩ nĩ mbũri 99 igatarwo na thogora ciatarwo nĩ thogora wa 10,000 rĩ maita 99 no kĩone mbia cigana ũtigĩtie hani ũhutie milioni rĩu ndĩrakĩona thikũ ici magĩposti tũbica makaiga ndaũrĩ yangu imefika pesa ngapi 2.2 wega twĩre mwanake ũrenda kũhikania rĩgetha ũrute mbũri no ũrutĩre mũirĩtu ũcio mbũri wambe ũrore kana nĩ mũgũtwarana rũgendo na kanena haha hega hena haha hega nĩ harathiĩ wega rĩu hengie na andũ makoragwo magĩ confuse mũno na mbũri ĩtagwo thenge ĩtagwo ki ĩtagwo thenge atiga nyone kana nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩtagwo na kĩrĩa na gĩthũngũ na gĩthũngũ rĩ gĩthũngũ ndiagwaga Billy Goat ĩtagwo Billy Goat gĩthũngũ ndarĩ mũĩ ũguo andũ arĩa maugaga merwo his name is Gaturu akerwo question tag of his name is Gaturu akauga Gaturu ntihi niĩ ndiugaga Petro and Dithro are types of mera kwĩragwo atĩrĩrĩ Oiro and Dithro are all types of Petro rĩu thenge rĩ nĩyo ĩtagwo Billy Goat na rĩu rĩ nĩ wega twĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mbũri rĩ na maybe mũrĩithi producer witũ no ekĩre mbica ya mbũri hau nĩgetha andũ mamenye ũtiganu wa mbũri na thenge tondũ mbũri rĩ nĩ ĩkoragwo na kĩ na maguoya meho ĩtagwo fa nayo thenge rĩ nĩ negeni mũno nĩyo tindaga ĩkĩgamba meme maita maingĩ mũno ĩno rĩ nĩ negeni gũkĩra kĩ gũkĩra mbũri na tũcoke tũkanie andũ arĩa metanaga kĩ mbũri tondũ mbũri ũkĩtwo mbũri ĩno nĩ mũndũ nĩ akoragwo akũrumĩte nĩ akoragwo gwĩtĩte ũguo na we wĩtanaga ũguo nĩ ũkoragwo ũrumanĩte tondũ mbũri ĩno ũmenye nginya mbũri nĩ igagĩrwo karũrigi handũ si mbũri ta 10 tũkauga tũige karũrigi nawe haha tũiga karũrigi haha mbũri ĩrĩa ĩgũka ya mbere ĩgũka ĩrũgĩte na ya kerĩ ĩgoka ĩrũgĩte na ya gatatũ ĩgoka ĩrũgĩte tũkeheria karũrigi iria ingĩ ciothe igũkaga rĩ kinya hau rĩ ciũkaga irũgĩte na hatirĩ kĩ citirarora mũkwa nĩ weheririe koguo mũndũ ũcio akoragwo gwĩtĩte ũru rĩu mũndũ ũragwĩta ũru rĩ akoragwo afadhali ĩno no rĩu ĩno nayo nĩ ĩtanagio na rĩtwa rĩngĩ rĩa mũthuri wendete tũhiki tũingĩ rĩu rĩ mũthuri wendete tũhiki mũno rĩ ena tũingĩ njiguaga mamwĩta mũthuri ũcio no amuna nĩ gathe no kaĩ mũndũ ũgĩtagwo gathenge na tiendi gathenge ũrĩa mwini twendete hakinya haha rĩ tondũ mongagĩrĩra haha mongagĩrĩra rĩrĩ rĩgetĩka atĩa gathenge nĩgetĩka gathenge wetwo gathenge nĩ kuga atĩ anga wĩna kĩ wĩna tũhiki tũingĩ rĩu nĩ wega tũmenye rĩu thenge nĩ ndũ na waya tũgĩtwo gathenge rĩ kũrĩ makiugaga nĩ gathenge kana aya reke tũmenye rĩrĩ female goat twĩtaga kĩ harika nĩyo twĩtaga harika niĩ kwanja harika ndaiguire guka akiuga ndiamenyaga nĩ kuga atĩ nĩyo ĩtagwo female goat rĩu ĩno rĩ harika rĩ na ithuĩ tũtiakĩmenya ĩno nĩ Billy Goat ĩno nĩ female ũguo ona tene rĩ athuri a tene rĩ nĩ moragio ũkwenda ũracĩrio na kĩ na thenge na harika kana mbũri
he mundu utoy ni ekurigwo ni atia mundu ucio kana orio muthuri ucio no waige atiriri nie ndirenda harika riu aigua harika ukarigo atiriri harika ni ndu no riu harika umuthi mwirore ni amenya niki ni female goat yes Ogo ni kuga gukinyeria hau tukinyite mundu gwitwa wawe rwakiragurire reke andu a diaspora mambe makorwo magithagumia to ni njui he mundu kainukerwo atiriri ni turabatara harika igiri cia gukorwo tukiria igongona ni arakimenya harika niki arigo harika ni ndu one no ni akimenyera haha uria tugwika ri ndirenda tukorwo tugitengera studio B twamukira itangatho ria biacara tugicokereria ri tugucokereria twambe tucoke keno tuone andu kana mamenyire ng'ondu nacio ni kuga ati indi mbere ndayari tutengere studio B twamukire itangatho ria biacara tunungie gitunguru tucoke tucokererie ni ukoretwo ugicurania kwa ihinda uri ungiandandura biacara yaku ikinyire andu aingi ndugatangike ringi tondu ceceni Ithaga TV ni irakuhe mweke wa gutangathithia hamwe na ithui niguo biacara yaku ithereme kuri we wina biacara nene biacara nini biacara njeru kana biacara nguru thogora witu ni ukurumbuitie o wega kimenyithia giaku kiri na ithui kiri mweke-ini munene wa gukinyira andu aingi ituri-ini ciothe guku bururi-ini aria mari diaspora o undu umwe na kuhitukira nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria wetereire ki marigiti tene boga itana hoha araniria na ithui kuhitukira namba 0792837046 kana twandikire email kuhetukira sales@ithagatv.com kana tucerere wabici-ini citu AMG Center hakuhi na Mountain Mall barabara-ini nene ya Thika Road turi yaku turi ya mwanya na akwihokeka Ithaga TV thome wa Mugikuyu ni twatengera matuka-ini ni twanungia gitunguru njigua makiugo uguo riu ria tugwika ri ndirenda tucoke okeno niguo no amenya hena ngurani nene muno ya mburi ng'ombe na riu mwena wa ng'ondu twambe tuoni andu akeno kana ni marataukwo maundu macio tugicokereria ri riu tumurike tumenye mugoma ni kuga ati twambe tutengere keno ni turacokereria ng'ondu niki ng'ondu ni muthemba wa ng'ondu ng'ondu ni muthemba wa ng'ondu ni muthemba wa mburi na ni mburi mithemba iri he harika na he mwati riu ino ni ng'ondu iyo ni ng'ondu niki ina kio iri ingi stari hatire no mburi ni mburi aya uziuga ni mamburi ni mburi mburi ti mburi ng'ondu ihana atia ng'ondu ina maguoya eni haya na tondu haria ni matwirire ng'ondu ri he mundu atwira atiriri he mburi he thenge na he iwe ngiuga niki na he harika riu mwena wa ng'ondu tukona ki ya muthuri na ya mutumia hena ndurume ndurume ko ihana atia ndurume ni mwena wa ng'ondu eni aya tiga ndurume ni riku ingi iho hena harika na mwati he ng'ondu miena ya ng'ondu icio ni igiri mwati na harika thaco mugoma ni uriku mugoma no wa mburi icio ti mwena wa ng'ondu mugoma ni mburi no ti mwena wa mburi wa ng'ondu mundu ucio ni ariama mugoma no mugora wa ng'ondu mugoma ni muthemba wa mburi ri mburi kwi harika na gwi thenge na kwi ndurume na kwi mwati na mwati ucio ni mwana wigie ng'ondu no tiganu wa ng'ondu na mburi ri ng'ondu ero wa rwina maguoya maingi nayo mburi ikoragwo nyamu nyoroku na tuguoya tunini no eno ena maguoya mahana mara matari iyo niyo witagwo ng'ondu na he kindu gitagwo kimengemenge na uko thutha kimengemenge ni gitu kimengemenge ni gitingo giake kimengemenge ri ni gitingo kiayo ambapo iko gikuite maguta maingi muno nikio gitagwo kimengemenge atiriri na he giguo-ini he ndujigua makiuga kimengemenge ubati gucokia atia kimengemenge kiu ri ni githita gikoragwo na ndurume na ha thutha kinene kiu niko kimengemenge giko kina ki gikoragwo gikuite maguta uguo na ti mwena wa mburi koguo gwitite ng'ondu ndakurumite orani ungita ng'ondu this time ndonumite koguo riu ng'ondu ino mundu gwitwa wawe rwakiraguri ni ndongenuma ona ungita ng'ondu ni kunuma
andũ aya nĩ maigua koguo mũthĩ mũmwĩtage ng'ondu magwĩtage ng'ondu ndĩraigua atĩ mzee ng'ondu nĩ ũndũ rumĩte nĩ sawa mũndũ ũgĩtwarĩrwo akĩragũria ke tũcoke studio ũmũthĩ nĩ twagĩa na mesta twagĩa na mesta ng'ondu Mr. Ng'ondu ũcio Mr. Ng'ondu mzee ng'ondu mwĩthewe back studio right wawerwo akĩragũri tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩngũkwĩrĩte he kana gacoreirwo mbica ya gĩkũyũ karĩ o andũ-inĩ tacio gakoragio ĩno nĩ ndũ nĩ mbũri ĩno nĩ ndũ nĩ ng'ombe rĩu gakinyira handũ gakiuga ũyũ nĩ mũgoma rĩu andũ matoĩ gĩkũyũ maria mwana ũyũ nĩ kĩarauga ũyũ nĩ mũgoma ndacoka wandirikania rĩrĩ he mwanake twathomaga nake etagwo Mũcũku atĩ Mũcũku Mũcũku nĩguo etagwo ekire ũguo tũkĩirwo hĩndĩ ĩyo twĩ primary rĩ tũcore mbũri ĩrũgamĩte tũcore mbũri ĩkĩte ĩrũgamĩte o mwarimũ hĩndĩ ya drawing rĩ nĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ũramenya mbũri ũtiganu wa mbũri na thenge na no amenya thenge he ĩmwe ĩgĩkoragwo na kĩ rutaga tũhĩa haha igũrũ rĩu Mũcũku rĩ akĩng'ang'ana gũcora kĩ mbũri ĩkĩrema tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ũtiganu wa mbũri na thenge nĩ ũrĩkũ rĩu ũrĩa ekire rĩ acorire ĩikarĩte thĩ akĩona rĩu haha hagũikara thĩ rĩ no karamu ĩkuoya ũguo gabenjũ hana rĩu nĩ ekĩra nginya kamũtũ ũguo mwarimũ agĩũka akĩmaka akĩũria Mũcũku njugire tũcore mbũri ĩrũgamĩte we wacora ĩikarĩte thĩ nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũguo kiuga rĩu mwarimũ niĩ rĩ mbũri ĩno ngũcorete ĩrũgamĩte ũkĩmakĩra wawerwo akĩragũri rĩ mbũri yanoga ĩkomire mahĩtia ti makwa ĩkomire tene Mũcũku arĩ mũũgĩ gwĩcia nĩ wararĩra ũgĩ ũcio mũtũrĩre-inĩ rĩu rĩ ke tũbute haha nĩgetha twandĩke icio ingĩ exactly rĩu nĩ twathagumie twamenya ngũrani ya mbũri ngũrani ya mbũri na thenge na harika nĩguo reke tũke he mũhĩrĩga o ũngĩ tondũ nĩ tũgũtarĩria rĩtwa mbũri he ũrĩa nyonire rĩkĩhũthĩka mũhĩrĩga o ũngĩ wa mbũri hau rĩ he ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ ng'ondu rĩu hau nĩho ũhoro rĩ ĩtagwo kĩ ng'ondu rĩu ng'ondu ĩno rĩ nĩyo tugaga nĩ kĩ nĩyo sheep nĩyo kĩ nĩyo sheep na akĩrĩ sheep ĩno nĩ ĩrĩa ĩngĩ ya iria-inĩ tondũ mũndũ nĩ akĩragwo sheep akandĩka ĩno ĩngĩ nĩ he sheep ĩno he sheep ya gũthiĩ iria-inĩ no rĩu ĩno nĩ ya meri ĩno ĩngĩ nĩyo ng'ondu haya rĩu ng'ondu ĩno rĩ aya ĩno yanyu wandĩkĩte ndigũkĩra nĩ kũnuma yakora gĩkũyũ nĩ tiki tondũ rĩu rĩ no ũkorwo mũkĩaria na mũndũ rĩngĩ wendagia ng'ondu akwĩra rĩu ng'ondu ĩno rĩ ũrona tarĩ araruma amũria atĩ nĩeta ng'ondu no rĩu araiga atĩrĩrĩ no rĩu ng'ondu ĩno ndĩrendia ng'ondu ĩmwe haha ngiri mũgwanja rĩu ĩtekuoneka rĩ no nĩ tarĩ mũndũ kũruma areka akũruma rĩu rĩ mwĩrore nĩ amenya rĩu ng'ondu nĩyo ĩtagwo kĩ nĩyo ĩtagwo sheep na rĩu no nyende kũria kĩũria hena andũ matakorwo mamenyete ngũrani ng'ondu nĩkĩ ikoragwo nakĩo atĩ ũngĩona ũmenye rĩngĩ nĩ ng'ondu ũtiganu wa ng'ondu na mbũri ng'ondu na mbũri rĩ nĩ guoya nona maguoya na ũthiũ ũrĩa ũhana haha mbere tondũ ng'ondu rĩ nĩ ĩkoragwo na guoya wayo na ng'ondu he ũrĩa ĩtakoragwo ĩgĩkũra citiraihaga ta thenge tondũ wonaga thenge ĩna magũrũ kĩ maraihu ĩndĩ nduona thenge ĩna tũgũrũ tũraihu na kĩ na tũhĩa tumaga haha onokorwo nginya ici no cikoragwo na hĩa rĩ ti mũno ng'ondu itikoragwo na hĩa mũno nĩ ikoragwo na flat face haha mbere nĩ ikoragwo na kĩ na flat face guoya ng'ondu nĩ irĩ guoya harĩ guoya na guoya no tũraria ũhoro wa rĩrĩ guoya rĩ guoya ũyũ rĩ nĩ fear ĩto no ũkorwo wĩna kĩ wĩna guoya na no tuge atĩrĩrĩ nĩ guoya wa kĩ guoya wa ng'ondu nĩguo twĩtaga kĩ nĩguo twĩtaga ũũ na ndirikana nĩguo mũrĩithie nĩ egũtũkocoa ithuĩ tiguo twĩtaga ũguo nĩguo tũmĩtaga baa na rĩu rĩ ta rĩu rĩ reke ngũrie nyone kana nĩ ũĩ kana nĩ ũrereirwo gĩcagi gĩkĩ tũkinyĩte kĩ gĩkĩ tũkinyĩte rĩ rũu nĩ rũa rumĩte kũ
rumite ng'ondu-inĩ rĩu nĩ wamenya nĩ ndamenya aya ũguo rĩ apart from ng'ondu gũkorwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ ona ikamagwo ng'ondu nĩ kũrĩ ng'ondu ikamagwo na iria rĩa ng'ondu rĩ nĩ rĩkoragwo rĩrĩ gĩteithia mũno mwĩrĩ no ti rĩoneki no andũ arĩa njũĩ makoragwo makĩendia iria rĩrĩ rĩa ng'ondu rĩa sheep rita ĩmwe nĩ yumaga magana maigana matatũ inyuĩ mũkĩnyua rĩa ng'ombe nĩ kũrĩ manyuaga rĩa kĩ rĩa ng'ondu na rĩu ningĩ ng'ondu ĩno no ĩgĩtũheaga kĩ rũa na ti mũndũ ũrĩa wĩtagwo kĩ rũa mũndũ ndĩraria ũhoro wa rũa rũrũ no rũthondekaga kĩ ndarama na kĩ kĩngĩ na nguo imwe nĩ ũkoraga icithondeketwo na kĩ na rũa ũguo rĩ ng'ondu rĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithia mũno maũndũ-inĩ maingĩ rĩu rĩ ĩno ng'ondu rĩ nĩ ya mũtumia ng'ondu nĩ ya mũtumia rĩu nayo nĩ rĩkoragwo na kana rĩ nĩko twĩtaga kĩ kori na haha kori rĩ kambũri no tũgete kori tondũ ithuĩ gĩcagi tũugaga kori kũringana na kũrĩa umĩte tondũ nĩ kũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga na Embu na rĩu gũkũ Kĩambu nĩ kũrĩ magetaga bado kĩ kori karĩa nĩ kori ũguo nĩ kana gakĩ ka ng'ondu nĩ kana ka mbũri gaka nĩ ga kid niko getagwo kori ge kanina nĩ tũthakaga mũno kori nĩ gakoragwo akĩrũgarũga mũno nĩkendete gũtũha ũkona ũrĩa gatindire gakĩrũga getagwo kori ona nĩ nderagwo nĩ cũcũ atĩrĩ ũrarũgarũga atĩa ta kori akiuga ũguo rĩ akoragwo akiuga nĩ arona nĩ tũkenete mũno rĩu rĩ nĩ tũthiĩ kwĩ ĩyo ĩngĩ ya mũtumia nĩyo ĩtagwo kĩ mũgoma kau nĩko kana karĩa kaugaga ũyũ nĩ mũgoma na nĩyo ĩtagwo female sheep mũgoma ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ na nĩguo ũkoragwo kaingĩ ũkĩongithia kori rĩu rĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩ mũgoma nĩguo no ũkoragwo ũgĩka atĩa ũgĩkamwo mũgoma nĩguo kamagwo nĩguo ĩkaga atĩa ũkamagwo iria na ndiũĩ kana nĩwonaga ithuĩ twakenaga mũno tuona kori gagĩthiĩ kuonga harĩa tũgathiaga harĩa gagacoka gakambia kũgũtha ũguo twĩ ciana tũkambia kwĩrorera ũrĩa karoka mwĩroreri rĩ ciana ciathiĩ kũu gĩcagi cigũkorwo igĩkena mũno cikiona tũri tũkĩonga mũreke mone maica ta macio tondũ nĩ kũrĩ maikaraga taũni-inĩ makaga kũmenya nginya kĩ mũgoma nĩ kĩ na rĩu nawe wathiĩ gĩcagi ũmere ũrĩa nĩguo wĩtagwo mũgoma ĩrĩa nĩyo ĩtagwo harika ĩno nĩyo ĩtagwo ng'ondu ĩrĩa nĩ ĩtagwo thenge no tũthiĩte wega rĩu rĩ tũke he rĩtwa rĩngĩ tondũ nĩ ya mũndũrũme rĩ nĩyo ĩtagwo ndũrũme na akĩaria ũhoro wa ndũrũme rĩ ĩno nĩ male kĩ nĩ male sheep rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ndũrũme rĩ nĩ kuga nĩ ya mũthuri ũngĩongerera rĩtwa haha rĩ emu rĩ na yu rĩ rĩgwĩtĩka atĩa mũndũrũme nona gĩkũyũ ũrĩa gĩakoragwo ndũrũme mũgĩkũyũ nĩ aroraga kona ĩrĩa nĩ kĩ ndũrũme na ũrĩa ĩhana na maũndũ marĩa ĩngĩka rĩu ĩkoneka ĩna ũcamba mũno rĩu rĩ nake mũthuri rĩ akĩneneha mũno na akambia kũrarama rĩ ĩno rĩ ndũrũme tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo mũritũ gũkĩra kĩ ona ĩkĩania ĩno nĩ ĩgambaga na ĩno ĩkagamba tondũ nĩ kĩ nĩ ndũrũme rĩu rĩ nake mũndũrũme rĩ aragia atĩa akĩingĩra gwake aragia kĩraramaga nĩkĩo etirwo mũndũrũme no rĩu ũngĩingĩra gwaku tondũ nĩ kwĩragwo mũndũrũme nĩ kĩ nĩ mũgambo mũndũrũme nĩ mũgambo ũngĩthiĩ gwaku wĩre mũtumia Njeri ngũkũgũtha mũtumia wakwa no nĩ ngũkwanũra ndĩrakwĩra ngũkũhũra we ngũcokie kwanyu nake ngũkwĩra atĩ tatiga ũrimũ gaturu ndĩrakwanũra rũhĩ tiga rĩu we nĩwe mũndũrũme we no rĩu he ũtiganu wa rĩrĩ ndĩrakwĩra Njeri ngũkũgũtha
Gũkũgũthata ngobu cia cigũna ũcokio kwanyu na ndũkagerie gũthaka nani kwaria ũguo tu tondũ mũgambo ũcio nĩ wa mũndũrũme tondũ ndũrũme yaragia ĩkinyĩire na ĩkĩraramaga ĩkinyĩire na kĩ na ĩkĩraramaga rĩu okorwo wĩ mũndũrũme na ndũkoragwo ũkĩaria na thauti ĩyo rĩ ũmenye mũndũrũme nĩ mũgambo mũndũrũme nĩ mũgambo rĩu rĩ he ĩngĩ tũkũrora ya mũico he ĩngĩ tũkũrora tũcoke tũrore rĩu rĩtwa mbũri tondũ rĩtwa mbũri rĩ he ũrĩa Mũgĩkũyũ kaingĩ njiguaga amwe makiuga mbũri nĩ kuga nginya ng'ondu no twambe tũmũrĩke ya mũthia nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria tũcoke rĩu ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo nayo nĩ igagwo mũciĩ no ti Gĩkũyũ kĩingĩ kĩigaga na ĩno rĩ ĩtagwo ngamĩra ngamĩra rĩ haya nĩ domestic animal nĩ domestic ndiĩ kana no ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ camel ĩno rĩ ĩtagwo kĩ na camel ti mũkamo camel ti mũkamo rĩu ngamĩra rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ domestic animal na he kũrĩa ĩhũthĩkaga no korwo ndĩkoragwo Gĩkũyũ-inĩ nĩ harĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra ngamĩra kwao na gũkua kĩ mĩrigo rĩngĩ ona rĩngĩ he handũ nyonaga ciũkĩte gũkũ Nairobi cigĩkua andũ mũndũ agekĩrwo harĩa igũrũ na makĩria cikoragwo na cumari na akoragwo na cumari ũkona mũndũ nĩ ahamba harĩa agakuo na Gĩkũyũ kĩega nĩ kũhamba nĩ kũhamba igũrũ wa ngamĩra na wanyita ngamĩra nĩ kũhamba Gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ harĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ nyuma hau gũthiĩte hau Uhuru Park tuona ngamĩra ndahaicio ngamĩra igũrũ Gĩkũyũ kĩega nĩ ndahambio ngamĩra igũrũ nĩ twanyita rĩu wathiĩ harĩa ĩgagĩgũkua ũkona andũ nĩ mahũrirwo mbica nĩ tiguo no rĩu rĩ andũ aya cumarĩ rĩ nĩ marigagwo katũrĩ andũ akĩigua atĩa tondũ rĩu kwao rĩ no ta ũrĩa gũkũ tuonaga ũhoro wa mbũri rĩu mbũri no one tarĩ ũndũ mũnene kana ng'ombe nĩ tũtionaga tarĩ ũndũ mũnene no rĩu rĩrĩa moka na ngamĩra mamĩruta na kũu North Eastern to maikaraga nacio mũciĩ nĩ megũthiĩ gĩre maĩ ĩkaigĩrĩrwo indo ingĩ hau igũrũ mahuti thara ĩkaigĩrĩrwo na nĩ gĩkoragwo ĩ ndaihu mũno na nĩ ĩkoragwo ĩna hinya mũno nginya wa gũkua nginya maĩ to maigagĩra mĩtũngi igũrũ rĩu mationaga tarĩ ũndũ mũnene no rĩu ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka as a means of transport ona ĩkoragwo rĩu wĩna ngamĩra kũu rĩ ĩkoragwo ĩ means of transport nĩ ĩteithagĩrĩria ĩngĩ nayo tũhũthagĩra ĩkoragwo ĩ domestic tũikaraga nayo rĩ nĩ wamenya ĩtagwo atĩa na andũ nĩ mamenyerete kũrumana ũguo mamĩtaga bunda mamĩtaga bunda no ndĩtagwo ĩtagwo ndigiri haya ĩtagwo kĩ ndigiri na bunda yaumire kũ ndigiri kana nĩyo twĩtaga na Gĩthũngũ donkey kuri andũ a diaspora kuri andũ a diaspora mamĩtaga donkey these are donkey na rĩu gũkũ rĩ nĩ donkey gũkũ nĩ donkey na rĩu angĩ gũkũ mamĩtaga atĩa bunda na rĩrĩa rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũmĩta bunda mamĩagĩrĩirwo nĩ kũmĩta ndigiri na wĩ ũrumanaga ũguo kugaga ũgĩtaga mũndũ bunda nĩ ũhĩtagia mũno na rĩu ũgacoke gwĩtana ũguo rĩtwa rĩrĩ ũgĩta mũndũ ũguo rĩ ũkoragwo ũkĩmũruma no rĩu nyamũ ĩno rĩ nĩ ya bata mũno bunda ĩno mugaga no rĩtwa Gĩkũyũ kĩega nĩ ndigiri na ndigiri rĩ ũmenye nĩyo yakuaga nginya Jesũ hau nĩma nĩ wamenya Jesũ makuagwo nĩkĩ nĩ ndigiri na rĩu ĩno ĩhũthĩkaga ta means of transport rĩu ici cierĩ rĩ nĩcio tugaga na Gĩthũngũ atĩrĩrĩ animal transport atĩ nĩ animal kĩ nĩ animal transport tondũ ngamĩra nĩ ĩgũkua maĩ ĩno ũreta bunda nayo naguo andũ makĩmĩtaga rĩ na ĩigagĩrĩrwo mahuti thara na nĩ ĩtũteithagia mũno ona irio cia ng'ombe rĩ ĩgĩtoo ĩgĩkaga atĩa no ĩkuaga na ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo tondũ nĩ abusagwo mũno nĩ andũ kono mũndũ aramĩhũra na kĩboko kua ĩngĩrakara mũthenya ũmwe he mũthuri wĩrĩga kũrũmwo iniũrũ na ndĩarekirie na nĩ ũru mũno ũrũmĩtwo nĩ bunda iniũrũ nĩ kũmĩcarĩkia na kĩrĩa na nyamũ icio mĩcibi ĩyo mũkoragwo mũkĩmĩhũra nayo wonaga makĩmĩka ũguo kamĩgambia twa ndũthiĩ bunda we ndũthiĩ rĩu rĩ ĩngĩrakara
no ikugerenge no ikugerenge no menye he nginya rwimbo rwiragwo o Bibilia-inĩ ndigiri nĩ yaririe ta mundu ndũrĩ waigua ona he rwimbo rũinagwo ndigiri nĩ yaririe ta mundu ĩkĩmwĩra aya kaĩ ũnguaga atĩa mundu ngũkuĩre mahuti ngũkuĩre maĩ na ndũnahe nginya gĩa kũrĩa nĩ ngũkũrũma yakĩrĩ njũri ya kĩrĩkanĩro na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende kũmenya ndigiri ĩngĩrega gũkua mĩrigo no ĩkue ndĩngĩkua ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ myths and misconceptions myths and misconceptions rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ stories believed to be true but they are not nĩ wĩtĩki wa andũ tondu ndigiri ri ndingikua ni kwaga gukua mirigo tondu hau na he hindi ndigiri ikaraga muthenya mugima itegukua mirigo riu ndigiri uria ikaga aria macigite ri tandu haha ri muru ri andu ari muru mugeithike kuria gugwitwo Karaji ni thia ngakora ndigiri nyingi muno kuria gwitagwo kwa Mbira kiria ikaga ni guturainwo ikana ikambia gukuithio tumirigo tunini na haria Don Kikati-ini ri itonyetio haria tutonyagirwo ni thakati na ha thutha ni igagwo kanini ge kana ri ni kaigagwo hau gagathi gakionaga uria nyina ereka irathi gitindikaga nona nako gagathi gakurite gakimenyaga gakambia nako gwika atia gukua mirigo uguo ndigiri aria mena ndigiri ri ni moyo wega ni guturainwo iturainagwo na cititurainagwo na kuhurwo na ni turi organization ikoragwo ikirora maundu ma ndigiri ona ta hindi ndathiite Meru ngigutha ndigiri ni kuoho wohagwo ungimigutha yes ona handu he haha hegwitwo ndeia ya Kamangu na Ruthigiti ungionwo ukihura ndigiri ni kuoho wikaga atia ohagwo nigetha ugie hadabu tondu riri iraguteithia nawe no kumihura ureka atia uramihura na ni uru kumihura reke guteithie na ni ndaiguite muthuri ungi nake akiuga atiriri nie reke ngwire nyina wa Njau nie nguhuraga bunda igoka guguteithia iboko ni wega riri tukahuthagira ritwa riu wega na ni twakena muno tondu at least ni twamba twamenya nyamu iria tuikaraga nacio exactly ni na riu tukirikiriria ri ndugitugire uhoro niguo hindi iyo ingi riu tugoka guthoma maritwa ma nyamu cia githaka au niho tukaingirira niguo tugire uhoro thengi muno mwiroreri ni undu uguo werorera wirute ruthiomi tukaiga ni twakena ni kunyitanira na ithui na gutire kundu kungi ungiruta ruthiomi tiga guku kwa Ithaga TV kama kawaida uria tukoretwo tugikwira ingira haria YouTube usubscribe Ithaga TV ucoke uthie Facebook ona ho ufollow Ithaga TV official kibindi kiu kingi ni tugakorwo tukirora nyamu cia githaka nigetha tukamenyaga atiriri ino yitagwo atia chita yitagwo atia na githungu nyamu igwitwo antelope yitagwo atia na gikuyu nyamu icio ciothe hatire tutakahutia no twire hau comment-ini uturie kiuria kuhusu topic ici ciothe twaririria na undu ungi utananyita feel free gaturu ni gukuhe SMS na ni twakena muno ngeithia andu othe macambiki ya Njogu Comedian aria me Facebook-ini na kuria Kiambu nyumite na kuu Muguga na Kahuho na andu agomu to ndakuria nyumite na kuria gugwitwo Ororua na Kibiko ona inyu mugeithike muno njuge hindi iyo ingiri tutionane namba ya ndumiriri nguhi iyo megukorwo makiuria ciuria nayo ni 23912 no ukorwo kiuria ciuria no twire topic ino ingi turoka kwaririria ri niki ungienda kumenya gitagwo atia uguo ni kuga iguru wa mothe o tugithiaga na mbere na kuingira mambura-ini ma Christmas kuri we muikari wa diaspora aria matanyite guka na mucii niguo makorwo magithinja harika mburi ng'ombe gatagati ka indo ingi nyingi kambuni ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors mari na ndumiriri njega kuri we marakwira ukiguithia harika na mburi yaku kirianira na andu aku mena handu hega ungita haku ni amu ona ugicoka na kuria ri ugatigira andu handu uguo ni kuga ati ihinda-ini riri ria Christmas mena offer mena cio na iguru wa mothe mena handu hega ungihurukira haria ha Juja Prime phase 7 phase 1 nginya phase 6 ne cithirite ciothe na magakuririkania ihinda-ini riri mbere ya bei yabatirite brot ya 50 by 100 irathie na 3.2 million na woka na cash money ukehererio 200,000 uguo ni kuga ukaruta 3 million na iguru wa mothe wigireire million icio ithatu wina handu haku no ingira thiini wa draw ya kubamba nyumba ukorwo kihotanira nyumba ya makiria ma milioni 7 kuria mwena wa Nanyuki uguo ni kuga gatagati ka maundu macio mothe ri no makinyire kuhetukira namba
namba 0796888555 ndugetikire gukorwo kihetũkwo ni mwago uyu wa AMG Realtors ona nie ni ngwetha handu hakwa kwanja ingiona Juja City ni hega muno makiria ni handu harakura tona twako tugathiaga haria JKUAT iguru wa ngothe ri ni twaritie hindi wengi tugakorwo tukiaria nyamu cia githaka wild animals ni tukamurika tumenye gaturu na njoguri ni kuga atia ni twaritie ye na wiroreri mwega asante sana twaririe